Nĩ ngatho mwĩroreri wa Sky Cable TV Kenya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya. Na niĩ njĩtagwo Kim na ndikoragwo ndĩ wiki, nĩ ngoragwo na kĩmadam kĩho ndĩgĩtaga kĩyellow. Ũmũthĩ nĩ mwakĩona ũrĩa kĩndungĩte. Karĩ gĩkimu ũraria kahora ũguo ta wĩ mũhahũre. Amba oere andũ ũrĩa wĩtagwo. Hi, how are you? Yes, etagwo Rose the Praiser. Yeah. Yes. Na twĩ gũkũ. Tumekuomu. Na tumekuja kukulehera muhahe utahana njahiko. Ni urogotete. Muhahe nyũnganĩtie mũno Rose. Thutha ũyũ na muhahe ona ndũbataraga kũnganio. Muhahe nĩguo ĩrehaga. By the way. Nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Automatically. Koguo turauga nĩ muhahe. Na ndũkoragwo hana njahiko. Ũkoragwo hana njahiko nĩ ndũ. Ũkoragwo hana ngogoyo. Sama. Njahiko nĩ kĩ Rose? Kwanyu mũtia kĩa kwanyu arĩkũ? Nyĩrĩ. Ni ndũĩ njahiko? Ai. Njahiko nĩ cai ũrĩa ũnyuagwo nĩ andũ mũrũrũ cukari. Njahiko rĩ nĩ mũndũ ũkoragwo agirĩtio majani. Ndanyua cai wa white. Cai wa white ũcio nĩguo. Thiĩ wĩtagwo naironi. Njahiko nĩ ũrĩkũ? Nĩguo wĩtagwo njahiko. Njahiko nĩ ũrĩkũ? Ritagia nĩ. Njahiko naguo nĩ ũrĩkũ? Niĩ ndakĩiguĩra rĩtwa rĩu haha. Njahiko. Muhahe ũtahana njahiko. Anyway. Haicuru. Yeah. Yes, Rose. Yeah. Ũkoretwo atĩa thikũ icio tũtonanĩte nawe? Niko chonjojo. Umetembea? Umeona mengi? Hapa na kule. Rĩa mũico ndatigĩrĩire mũkĩhutithia kĩara. Kĩa mũthuri wa regete. Ũrauga atĩ na nĩguo andangĩte ndenda gũthama gatũra kau. Nĩ gũkũhangaisha. Na nĩ manga kabira icio ingĩanjia ũrimũ nĩ nditu. Nĩ gũkũhangaisha nĩ merĩ. Rose. Ndangĩtwo. Wewe ũremetwo nĩ kũrĩha merĩ. Kaĩ ndiramũrĩa na ndarutire wĩra. Na harĩ mũndũ ugaga usinione nikiwa mbali kama sina kitu. Ukikaribia kabisa ndio utajua sina. Wakuhĩrĩria. Yani najira ngwe we wĩkũraihu ndũkoneta itarĩ kanyamu. No wakuhĩrĩria mũno rĩrĩ ũgakorwo na ndirĩ biũ kamenya ndirĩ. By the way. Yes, Rose. Na nĩ msemo. Nĩ msemo wa Gĩkũyũ ka Kiswahili. Nĩ msemo wa yametagwo millennials. Millennials nĩ rika rĩrĩ rĩa mĩnyongoro. Rika rĩrĩ rĩnini. Nĩrĩo yugaga ũguo atĩ nĩrĩo twĩtaga millennial tugaga nĩ ciana iria ciciarĩtwo thutha wa 1999. New millennium mwaka 200 acio nĩo twĩtaga millennials. Ũguo nĩo magĩkoragwo na rugata icio. Yes, Rose. Yeah. Wiki tahere rũgano ĩkoretwo atĩa? Wiki yakwa ndĩkoretwo ĩrĩ njũru. Nĩ ngĩthiũrũrũkangĩte ngathiĩ na gũkũ kũndũ gwĩtwo Njirũ. Warĩ Njirũ? Ndiagũkorire kũndũ kũu we. Njirũ. Na wĩ mũthii. Njirũ. Tiwe ndonire mũhiũko. Njirũ anga nĩ kũhetũkĩra ndahĩtũkĩra. Njirũ ndũĩ nĩ gũtwaragwo indo ici. Tũirio twathĩo wega twabangwo wega. Kũrĩa ndagwĩte. Kũrĩa wagwĩte. Tũirio twabangwo wega nĩ mwathani twabangĩrwo nda nĩ macini nĩ gĩthĩire. Tũroragio Njirũ. Tũroragio mĩena ĩyo. Kawaugĩte wĩtwarĩre andũ out. Rĩmwe mũndũ nĩonaga andũ a mĩberethi ĩtware ũkiuga gũthũre. Rĩmwe mũndũ nĩonaga nĩaratangwo nĩ maũndũ akauga nĩ kaba gwĩtwarĩra. Tondũ rĩu indo ciaku nĩ ũgĩikarĩte nacio haha na rĩngĩ tũmaĩ Nairobi nĩ twakĩrehire thĩna. Koguo rĩmwe nĩ ũkona wĩtwarĩre. Nĩguo. Rĩu Rose tukĩrĩ mweri-inĩ wa nĩtwaingĩra mweri mwerũ wa November. Mweri wa November. Na ndionire no andũ nĩ moĩ ku exaggerate. Atĩ rĩu kuga ku exchange maũndũ na kũngĩrĩngio na ku exaggerate. Nĩ Seston. Exaggeration. Wĩ sawa mũno. Atĩ no nĩ kuga no sickness. No nduge.
No sickness. No okay. No poverty. No poverty. No frustration. Yeah. Yes, no. No kiki. Nĩ nyingĩ nĩ ndĩronire handĩkĩtwo Gĩthũngũ tũtiguana. Gĩthũngũ na mũhetũka. No kaĩ mau mothe no kũhĩngĩcwo nĩ kũheo hinya. No rĩu no poverty nĩ mũroneka ĩyo ta mũrĩ. Tegũthira. Angĩkorwo no mũrarandũra na merĩ rĩ. Ngwĩciria kĩrĩ ũguo. Kwanza umire gĩcagi kwao orĩtie yule madam anakanga nyumba namba ngapi? Ule madam wa kunikoni mwambili. Rosi. Nĩ ũkũnjũrĩtie ndĩraria kahora ũguo nĩkĩ? Kaĩ wĩna macida hapa na kule. Nĩ mathaa rĩu maranji na tũtikĩrũmĩte. By the way tũtirĩte o kĩndũ no twĩna mwĩhoko handũ fulani. Ndaigua wauga avocado. Ndaigua wetia avocado. Na maya. Matush. Na matush. Koguo mũthĩ tũrarĩa ta thamaki. Nĩ kũria. Tũrarĩa ta thamaki. Ona ndĩrakĩũrio tũngĩrĩkĩtie kwaranĩria. No kĩnjiga. Tũtige nĩwe ndĩraria ũguo tondũ mũhahe ũkĩambagĩrĩrio rĩ kahora ũgathiĩ ũguo ũrĩa ũrathiĩ. By the way. Ũrĩa ũnyitĩte thing'arĩ. Ũgakora ũguo na ũguo maũndũ namo marathiĩ magĩrĩte. Yes. Ũndũ mwerũ ũcemanĩtie naguo bũrũri-inĩ. Bũrũri ũyũ maũndũ matikĩrĩ maingĩ. Niĩ na ndi Rose ndirakĩrĩo mũndũ mwega. Wiki ĩyo ndĩraumagarĩte handũ ndĩrathiĩte birthday ya kana. Ũrenda gũthiũrũrũka rĩngĩ ningĩ ũtwarwo ũtwarwo karungube. Rĩu ndikĩrĩ mũthece kũrĩ gũkoragwo na Moderna na Pfizer. Nenge ĩtagwo Johnson and Johnson. Cirathecanwo cigana? Kũrĩ Moderna Johnson and Johnson ĩrathecanwo ngarita rĩmwe. Rĩu nĩkĩo ũrathiũrũrũka tondũ wĩna kinga. Ona ndathiũrũrũka rĩ no tũrakĩhũthĩra guidelines cia Ministry of Health. Koguo no mũtahikagwe no tũrabuata sheria ciake. Rĩu nĩ ndĩrakĩrĩ birthday ya kana. Na nĩ kana funny. Nĩkĩ kaenda thĩna? Nĩ twana tũrĩa twĩtagwo funny. Nĩ kana gaikarĩte thĩ mĩaka igana rĩmwe. Rĩa 19. By the way kau nĩ gagĩtuĩka funny. Nĩu kau nĩ kana funny. Nake mwena ũrĩkũ ndũngĩnjĩta ta kũu kwĩna ũfunny. Rĩu nĩ gwĩtwo ndĩretĩtwo nani tũgĩcerekea. Mũndũ etagwo ageta ũngĩ. Rĩu nĩ mũtumia tũrathiĩte birthday yake wa mĩaka igana rĩmwe rĩa 19. Atũrĩte thĩ. Rĩu nginya akĩrwo ahuhe gakeki. Arahua ndwakĩrĩ na magego marĩa magwĩkĩrwo akahuha makagwĩra keki. Na no gũcoka ũrĩe keki ĩyo. No tũrakĩmĩrĩire no ũramũcokagia magwa. Kana na tũmũjukuku. Gakeki karĩa araigĩirwo we tũtinagĩkĩhota gũgĩkarĩa wega no tũrakũrĩire indo iria ingĩ tondũ magego matindagwo. Magego magwa keki-inĩ nĩ arageririe kũmakinyĩra o hau keki-inĩ. Arageririo haha keki-inĩ rĩ. Arathũkania ndaramona wega akĩinainaga moko rĩ. Ona mũmwĩkĩrithia magego mau rĩ. No ndũĩ rĩu mũndũ agĩkinya no kũmwenda nĩgetha haha agĩtige kũnyitana na kĩrĩa. Rĩmwe nĩ mateithagia nĩgetha kĩage iniũrũ rĩkĩage. Na njiguaga nĩ mendagio rĩngĩ. Magego ta macio iniũrũ rĩkĩage kũgwĩra mũromo. Koguo nĩ mega nĩ mateithagia rĩu ũcio nĩ manyitĩrĩirwo nĩ kĩrĩa. Rĩu ũndũ ũrĩa funny nĩ atĩ nĩ arainainaga moko na ndarona harĩa magego magwa keki nĩ agĩthiĩ kũu harĩa mũndũ eragwo make a wish hau keki-inĩ rĩ. Agĩtokoyania gakeki na ndakĩrĩ na ũhoro. Rĩu na nĩrakĩrĩ thondeke wega keki. Nginya na rĩtwa rĩake. Rĩu finally gwĩciria arĩa marakĩmĩrĩire no nĩwe ndĩnarĩo keki ĩyo. No rĩu ũguo nĩguo kũragĩthire. Mũmwĩkĩrithia magego ndangĩaga kũrĩa. Nĩ ũkosete mathĩna mau. No nĩ mũtumia mũrathime mũno nĩ Ngai. Na ti andũ aingĩ ũngĩona makinyĩtie mĩaka ĩyo 119. Koguo wathiathiĩ ũguo ahota gũkinyia
120 no kuringana na uria ndiramuonire ri 120 no age gukinyia wega tondu kari ora mubangira kuringana na uria ndironire we ni arageria ena heo thi njega no riu mahinya ma gwika undu hatiri angikorwo arahua agatua tumagego ri no Ngai niwe ukiui kiria gitumite amuigire kuri mutumia tocio akoragwo gicagi gwitu waikarite miaka mingi muno no agaikara miaka agakinya handu akanoga mundu akora muno ni anogaga wakiuri ndu ni mathina maingi mara maitho matirona wega mara magego ni marehire thina koguo rimwe mutumia ucio ni athethukaga akauga ati itura riu aigua mundu ni arakuire onoko ni mundu munini ni uga oi mwathani oyo ucio ni kioriganirwo ni nie mwathani na ari korwo ni ni urakigirire aya ni uri atecekire ni uri riu akurire aigua akinya nake guthethuka akioria atiriri atiriri ndirero ni andu atiriri ni nyingi muno no by the way ungeigua mundu wanyiri urerirwo ko ni nyingi muhahe-ini o guku andu ngiaria uguo riu tiguo ngiaragia wendu uyu waku na riu ningiguikaga ni muhahe kuria tunyoboreagwo kuria twikagwo no ti kuhakorwo asa riu ndi waku koguo atiriri ungigwa mundu wanyiri akwira atiriri ri umenye ri kiambiriria kia maheni umenye ni kiambiriria kia maheni nie riu no ndirakuthukite na akiria na guku ugithie na Kitui Gitui kamucemanio ndirathiete kuo kanja itagwo open air kuni crusade eni open air Kitui Kitui ndirakimenya ni kuri andu makoragwo na tundu tuingi Kitui nginya ibaũ-inĩ ni ungienda gwika atiri matangathitwo nginya ibaũ-inĩ ni aria maugaga toka Kitui kurudisha bibi aliyepotea mtu aliyepotea kazi kuponya ujinga na kadhalika na mingi Dr. Ahmed kutoka Tanganyika na hideo ni kama umenye riu Tanganyika na kuuri ni mathia kuriana ni marariana gopu ni marutaga wira kiundu ta kimwe mawira macio na toko wiki kiria mekite ni makoragwo mahithahithitwo no mekundu gutikire kundu na Gikuyu-ini gutikire maundu ta macio no mandu ma Gikuyu ti maingi to ni makugura no nuona maria ni kihumo kou nikuo urugagirwo koguo mena power na ni maramenya uria mareka no Gikuyu ni kugura maguraga tondu hari handu na no gutie kindu gitari fake hari handu no enderio nginya fake wa kuhaithia kegwa twikire atia maundu mothe iti fake eni nginya yo ya we india kuheaga rugano haha uria mundu ekirire ritwa ria ekirire mahitania na girlfriend yake akiandika ritwa riake tondu ni mahitania mwana kiarakara akibandika kanyamu kau ni kurora haria ndirabandika na ni uri kirio nawe riu ni horarora haria ndirabandika ni gwetha uretha ni haha ndi ndirakirora hau abandikitwo nyamu hayo wa maito to akanwei Dio riu ndingirorete hau ndona ni ndirakuonia mwena uyu no wenda no urarora no ni horetha ni kuoya laini riu we abandika kanyamu kau ka muiretu mahitania andika namba ya muiretu akiandika Dr. Maji Mafupi ucio ti marefu andika Dr. Maji Mafupi ekira namba ya muiretu uria urari girlfriend yake auga tunaponya ujinga mtu aliyepotea kurudisha kazi ni cikoragwo ire na korogoco nyingi icio ciothe akiandika within a very short second minutes muiretu ucio thimu iria ahuriirwo cia gitango tondu andu ni mehokire maundu macio muno na ngwiciria kuri topic twari nayo tukiuga uguo koguo maratathi macio ri
nĩ kuonania wĩra ũcio wĩkuo nĩguo na nĩ wendetwo nĩ andũ mũno nĩ kũria nĩkuo nguaga to kũrĩa gwĩkĩtwo kũrĩ kũndũ gwĩtagwo hotspot kũrĩa ũkoragwo ũrĩ mũingĩ na rĩmwe ndaiguaga kũndũ gwĩtagwo hetagwo atĩ harĩa Mũrang'a Gaturi Korogi ndikĩũĩ kana nĩ gwacenjirie kana noguo gwĩtagwo noguo matirĩ matũhe report kũrĩ kũndũ kũngĩ na gũkũ Thĩka gwĩtagwo Gatuanyaga nakuo no kũrĩ iũndũ ici nakuo nĩkuo ndoiguaga Kariũki wa Kĩarũ tarakĩina nĩonagwo Gatuanyaga nĩkuo agĩraga mĩthaiga ya love potions rĩu maũndũ ta macio koguo Gatuanyaga Kitui na kũrĩ kũndũ kũrĩa gwĩtagwo stronghold kũrĩa kũĩkaine rĩu tũthiĩ Kitui rĩu ona tũtathiĩte Gĩtui-rĩ nĩ wandirikania thĩna nĩ ũtũmaga andũ meke maũndũ moru nĩma andũ mekĩte maũndũ moru-ĩ rĩu mũthuri-rĩ agakiuga nĩ arandambia mũthuri abataraga mbeca nĩ mũthuri tondũ nĩ ararandũrwo ndwĩru mabengi-inĩ tũrĩ ona mathirĩ ona twarutwo CRB-rĩ andũ matũra arĩa moĩ twĩ CRB-inĩ-rĩ matingĩgũtũkombera no rĩu arĩa matoĩ-rĩ ndwĩru wĩ mũrute nĩ magũgĩgũkombera agagĩtio mathirĩ mũno akona atĩrĩrĩ ngũthiĩ he mũrata wakwa ndĩmũrie nĩ mbinu ĩrĩkũ ĩhũthagĩrwo ya mũndũ kuona mbeca akerwo nĩ tũgwĩka deal tutafanya deal tutacheza deal tũkwandĩka FB-inĩ mũndũ ũrenda ũtonga mũingĩ ahũre namba ĩrĩkũ ĩrĩa ya Dr. Manji Mabubi nĩkĩo ndĩrakwĩra maũndũ mothe nĩ matuĩkire fake nĩ fake nginya kũingĩrithio kwa ngoma kũrĩ ona fake wakuo nĩguo nĩho ngũgũtaragĩria atĩrĩrĩ Rũci pole nĩ gũgũtinia tũthiaga tunaendaga na Rieng tunapelekwa na Rieng ndaigua werwo utapelekwa na Mtaratara nĩ mayo utapelekwa na Mtaratara kanyonia oro rĩu nĩguo tugaga kĩndũ gĩothe ũngĩona kĩndũ gĩothe kĩna fake-rĩ kĩna customer tondũ kĩrĩa original-rĩ nĩ kĩremetwo kũigania demand ni rĩu no nginya kĩrutĩrĩrwo fake no nginya andũ tondũ nao nĩ mohĩgire magĩe na ka opportunity ga kũhakikisha kwĩna koguo ũndũ wothe gĩkinyĩre andũ aingĩ ũndũ wothe wĩna wateja-rĩ wĩna andũ ũmenye wĩna andũ fake aingĩ mũno rĩu fake ũgũkĩra rĩrĩ mandĩka-rĩ mũthuri akũhũra thimũ rĩu thĩndũ rwakĩona nĩ makĩona kama unataka pesa piga namba hii finya na bonyeza rĩu no athuri arĩa-rĩ mehingĩrĩte kũndũ karumu marĩ aya marĩ erĩ nĩgetha namba yahũrwo-rĩ nĩkuo maraborera haiya eni raici maragĩtwarithia ngari rĩu nĩ harĩa itangĩkuonia nĩ ũyũ tutigathũkĩrie mũndũ twahota tondũ nĩ kabiacara gake na nĩ kega-rĩ akerwo atĩrĩrĩ ũyũ ahũra thimũ-rĩ ũmwe nĩwe ũkuoya akauga ndĩrenda gũkũ connect na shaitani mwenyewe the devil himself Lucifer mwenyewe rĩu mũkwaria one on one na no ambirie akĩmũhũrĩra akĩmwĩra atĩ wĩna gathĩna ka mbeca ta cigana mũthuri ũcio agĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndĩrabatara mbeca nyingĩ ona ndiũĩ kana iria ngũkwĩra no muone nake akamwĩra kwa Lucifer gũtirĩ kĩndũ akamwĩra atĩ na ngũhota atĩa namba yake wĩnayo akamwĩra we nĩwe manager organizing manager niwe organizing committee manager kĩrĩa ũgwĩka ngũkũhe na nĩ ũkũigua nginya mwario wake rĩu nĩ ũgũkorwo ũkĩmũhe mathĩna marĩa ũkĩrĩ namo nĩgetha nake thutha wa ihinda rĩtarĩ hanene nĩagũgũteithia nĩagũgũcugurĩkĩra no mũthuri ũyũ nĩ aroria atĩrĩrĩ na wĩ wĩra ũyũ rĩu wĩ gũkũ akauga nĩ arutaga wĩra no nginya mũcara ũrĩa onaga ndũngĩmũiga na mathĩna marĩa namo koguo arenda mbeca ingĩ cia kuongerera nĩgetha ahote gwĩka marũni nĩ maingĩ ire nginya ngari ũrona bara
irari wona roni. By the way, ando maturagio ni roni. No roni naruo no rukiendaga discipline. Tondu kaingi andu moyaga maroni maraha. Tondu ni uronire Kimani ena gakari ri ukoya roni ugure ngari. Niguo. No maroni andu aria marutithagia maroni macio wira makahota gucokia ri. Generally tuturagio ni kweyumia na maroni. Ungiona kiugo wira turoni tuingi. Ndiagete otwiri no nduri handu gathire. Uri kuria. Andu aria mari Ewo natiga kabengi nginya kandu binafusi. Uraigwa ndina meri ma mutumia ucio na ni marahanda. Ngejetie gacira. Riu ningi turoni tutu fece. Twa wana. Uranduragwo ng'ombe. Ni uria. No ni ndamurutire wira. Ni uria ugurire. Ni ndamurutire kimu. Ndamurutire wira ni maguru ma murume matawakire. Na wewe by the way jigua nilifanya job jiguaga wira ni urihagwo ni money is reward after wa solve problem ya mundu. The money you get is not returnable. It is not refundable. The money you get is not. No ciothe no cianyu mwe. Riu no da besa ndo. Kiria ciekaga refundable ni o kiria gikuru. Return nayo ni karia. Cia mayuyu kana. No ciarike muno. Ni kuringana na uria ciaciarirwo mbere. No ni cianyu no mwe. Twacoka haria gathina-ini karia ka muthuri uyu urenda mbia. Manager akimwira ati riu manager wa ngoma. Manager wa ngoma. Ogwika atiriri. Ni PA wa ngoma. Personal assistant of the devil. Wa Lucifer. Kwa sababu mwita karitwa kega nigetha mundu uci atio i. Yeah. Ndwitwa Lucifer ni ithaka. Ritwa Lucifer ni. By the way, ritwa Lucifer ni muraika. Ndangi agicenjirio ritwa riu tondu hĩndĩ ndetagwo Satan. Satan etirwo no ngiaga kuga Satan mundu no igue ta uramwe Satan no nginya uge Satan etagwo Satan riu oka hĩndĩ ĩyo ari iguru etagwo Lucifer ndakihetwo ritwa ithaka muno ari na ritwa ithaka muno no riria riu akiharurukirio agicenjia gitwa maritwa maingi gukiringana na matabu Dhoito Pepo Ibilisi enemy of progress. Uno akigwa mundu uyu akiri na agietere arenda mbia na ni akihurire namba ya PA na akirwo ati nie ni nguguconnect na Lucifer mwenyewe mukwaria nake one on one na ndukamuhithe thina uria uragerera na hindi iyo ni araria kundu kwina githauti kirahana uraigua no uria wothe ukumwira uria wothe ukumwira ndukamuhithe muhe mathina maku ni mundu wina indo nyingi na nako thutha ni uraigua umune indo nyingi ndukamuhithe we iturure na kiria wina kio bado umwire ni undu wa gitiri no marenda kumufora ni kumbe ni gukono arakono kiria wina kio ndukamuhithe kiria wina kio bengi usimufiche nigetha one agukuongerera cigana Magai niekirwo bothi kioyo muthuri wene aigua akauga aheo namba ya Lucifer we muthuri we PA wa Lucifer ni muthuri wene watua madathi ototie gutotia ndelea no menya andu aya ndimenya ni ugi uri makoragwo naguo tondu metha kinamba fane kia Lucifer ndo kia na tondoti tuingi na gopu kuri hindi andu meragwo atiri wahurirwo ni namba ina tunoti tuingi ndukoe omenye hege tirifu gwathiaga oguo kani acio wahota kuhenerio riu ndeto imwe icio ni ikoragwo ire ciama na iria ingi cia propaganda ndui ni kuri nginya business propaganda business propaganda temwe kuringana na maundu maria turaririria ni ria haria
tumakara tukoragwo haria Kabiti. By the way. Eyo business propaganda ni ya na matutihutagio ni mundu. No nima. Ndiwe kana nima no ukorwo kuri tondu kaundu ta kau kana hanika. No business propaganda ethiaga undu ucio wa spread muno ri. Koguo andu othe aruti iyo ni moe makara macio matihutagio. Ona ndiona ta maguragwo kana ni maguragwo. Ati wiragwo makara macio ri makoragwo maikarite hau. Mwene ni andikite bei. We uthiaga ugatiga mbeca hau. Ukoya makara. No ngwiciria ndanona mundu warugamia ngari hau wagura makara. Naona mumwenderia. Enderio makoragwo ndui riu ni makara ndungihota gutinda bara hau tondu tunyumba twao tukoragwo handu haha iguru. Kidogo. Ni utongora kugia. Ni utonga ni indo. Ni indo ciaku. Ni indo ciaku urite. Ni Mike FN cirarehe thina. Riu tumakara tu ri. Ne ndui makoragwo haha iguru tunyumba twao turio haria iguru koguo ni arona ni handu kahiro-ini koguo ni arona mundu wothe warugamia ngari hau akaguhiuka ni aku notice agaikũrũka ihenya tondu tumicie tutikire tunene tumicie tukoragwo hau. No riu hau ni hanjitie gukura ni harakwo tunyumba twa mahiga tene hari tunyumba twa ndoro. Koguo ndukariganirwo ni rugano rwaku. Muhae tuthiaga na mtaratara. Tuthiaga na kiria gioka. Tuthiaga na mtaratara. Riu haria mona magaikũrũka ihenya magoka magakwenderia makara. No ringi no mundu umwe wagiukire na idea ya kuga makara maya tondu tire ndona mundu ri kana o enyewe makarehe propaganda iyo wahutia makara maya ukumanirira hau kana kuri guothe ukumatwara no ri macokia. Riu nyamu iyo ya spread ithuothe tugetige koguo gutire mundu ungihutiria makara mariku mau. Koguo iyo ni njira yao ya gukorwo mena security ya kuhuoyohia kuhoho kuhoyohithia andu kuhohoire kiditu kuhoho ukaiki mutai mugikuyu mani ndi mugikuyu kuguoyohithia ugoguo kuguoya na ihenya kuguoyohithia igua andu aciaritwo mugikuyu aciaritwo ndiki niguo twendaga kumenya mwenao na nie ndoyo andu amwahi mwakiaria muhai akirite twineroreri ndirakiaria gikuyu no gikuyu no ukorwo kiaria no kiria riu ndaremwo ni gikuyu ni gutuika ndirahota kuga retwo kuguoyohithia ni kwenda ngwire kiundu nduge korona ta ngwitigaga kuguoyohithia kitume hau nego practice sawa. Riu rucire iyo ni business propaganda na makara macio matihutagio ndi mundu na njira nguhi ngwendaga kuga turio raini-ini iyo riu nikio turatisha andu ndaririkana haria withambe moko riu ingianjia gukura ingikuria ha no thiko ici ni utigite gukorwo wa GB kai anga keheri-ini kau ri karehe maundu. By the way ni ona nie ndirare 1 GB urari wa andu kuota ndari mundu munene muno niki gwacokire ugithie thutha uyu ti ugika mazoezi na ni mukanagio gutinda mukimeka riu ngigacoka riu ndiracoka riu nona ni ndirahana riu hau ndirarega quarantine ndrona ni kauga quarantine karanjakite ni gacuru ndiranyuaga na ni kwita gukuhiuhirio ni kuhiuhirio riu ri ona mukuhiuhiria ndarai na uiru aca ndakoragwo na uiru ni mundu muhiuhirio cio wi iguru ni mundu mwega na ndakoragwo na uru nani tuma ndari mbara nawe tuma no njigua andu aingi makiuga atiriri introduce atumia uyu ni wetho ya gwakwa tirambo ya gwakwa tuma kwa PA wa Lucifer ureciria magigitwo thuni uria makoretwo mariega atumia etiko hangaisha atumia no magutange anyway atumia iyo ni topic ya gutange ni andu utangierewa ungiikara thi uthome mutumia ri ndaerewekaga ungi graduate
githomo kiu gia guthoma ungenyita noti ya guthoma muhiriga wa Sarah ri gitire graduation ngai ndungiuga ati riu ni ndathoma mutumia uria tuga ndathoma class form 1 ndarikia form 2 ndarikia form 3 itoru tukomato no twarahuke thaa thita ara twaruke rucini yani hana ruho ndungimenya na kuria igethagwo tukoma twaka tukoma ciaka karuho tuthire topic ingi karuho uyu witagwo by the way rucini ndirenda gutariria mwiroreri witu uyu witagwo muhahi muhahi ni kiria gioka tukacambua brush no tutiurite haria turugameire no turicoka ho no ni tukiambago ndugathiore mutiambo ni mitiambo tondu turagutwara na rieng twikuria kwa ibilisi twi office-ini cia Lucifer kukundu thimu irahorwo muthuri ni orio atiriri no menye hari o birthday tutare tureka ati aya ndukurikitie batu twambe tikiambe tuhunduke tuthie hatiri na thina ni ndiakiuga magego magwa keki-ini no kimu ndonaga kuria uria ngui keki yo ni urumite ona toko yetio ni kiana kinene ni kana fani kana fani neto kwa netio dio ti andu inge maramiriire niki rucire magego no ngamagego no moko no urie moko no urie no riu ri gicanjama kiu niwe no irareirwo keki yo tondu irakire keki ya bia nani acokire kuona magego ni agiteithio atokoyania gakeki wega arikie gwatokoyania ri haka ri tumagego imweire gaga tumagego ni aragetuonire finally atunyitwo akiithainaga moko ri riu twina makeki aria akanio thio riu aratwikira ta miwani ni ariganeirwo ni twakanua riu gire kuya video areciria ni miwani imwe tutingioya video tondu kundu ta kuu turari ni kundu kangiari akuria ni kundu kwega ati arekirire ta miwani yani arariganirwo ni gucokia ni akiri na maithaitho rimwe riria akiri muringi munini akihaka ningi keki uthio no irakiri happy birthday yake ni happy birthday yake happy birthday tondu ni ake riu miaka iyo ni athie ningi iyo kaini yathie muno tuthie kuria tucoke nigetha kuria office-ini cia muthuri ni orio ndakahithe kiria giothe kiria giothe nakio na araririo wega ndugu msikilizaji wangu naitwa Robert Okesh naitwa kwa ndugu agitagwo no ritwa Ndetha kutoka ofisini mwa Lucifer mwenyewe kavuga mimi naitwa Robert but Okesh kutoka kaka ofisi ni mwa Lucifer na wakiurio ndu wothe ukorwo ugicokia nginya kiria gibengi mutaririe nigetha murutanie hau kiria na fuata mutaratara komocio akadakirengise muno akirewera mari nigo ndirauga wera ngikiana keko makinyitikaga na ihenya asa ni ambite kuhureka tondu uria ni amwira ni ahura ni akurutitie kuhura tene ndikuingiraga nake uyu akamwira ni twina customer nyingi tuhudumiaga no wikire busy kidogo koguo ndungioyo ndagika iyo ru marera na nioya tutakupatia kwa agent ambaye yako free. We will transfer you to the next free agent. All agents are busy. Agikimwira ni sawa. Nita take time gani kuongea na akerwo thaa ici hari mundu wira-ini usikate simu
Kuna mtu atakushughulikia. Nitakuconnect. I will connect you. With the na riu nikigea tumite muthuri uyu agethembia kwa ngoma akirirwo rikuo kwina ngoma indo ciothe ikoragwo ire ciake na kae mutaiguaga ngoma ndari kindu giake matakinaga ru ni kuiyaiyaga matiuwi tondu riri wina thina ri utengeretio ri uragira haria honeka ndwara na rieng iberekera rieng riu muthuri ri ndi agiconnectirwo atwiraga mururumo uria aiguire andu acio ndimenya ni kiundu kiriku makona guo mugambo tu aigua ta kwamba kurekia thimu no tondu ena thina ri ni arenda guteithika na erirwo gutiri mbeca gutari mbeca ciothe irio gwitia ni ukunengerwo utapata riu Lucifer augire aririe ati etaria take ndingeria take tondu ario ndiariho na ona ingenda na iro na ingikoro ndariho ri tondu tutikiri ndugo nake ri hello ndingienda hello lo nie ni mwene indo ciothe ni mwene thi na indo iria ciothe ire kuo nguteithie atia ha uyu reke akimwire ni ndirenda mbeca nyingi na nderwo we no wone ciothe na riu mutaratara ri wa kuhota guciona ri guciona atia riu ni akiuririo ena mbeca cigana bengi kiuga ndingiaga 500,000 no itingĩigana thĩna ũrĩa ndĩnaguo ngwendaga ikorwo ikinyĩte ta milioni ta 10 we eni mita nenge imwe iko akirwo ũrĩa tũkwenda rĩu ũrĩa niĩ ndĩrenda nĩ harĩ namba tũgũkũhe wambe wonorie kiura ruga kiura icio ciothe ciĩ bengi ithuĩ twendaga gũteithia mũndũ hatarĩ kĩndũ free of charge hatarĩ kĩndũ kĩngĩho koguo kĩrĩa tũgũikia bengi ĩyo nĩ ũgũikara ũkĩroraga mbeca citũ no nĩ wambe weherie icio ũtũme harĩ mbeca iria tondu ithuĩ twendaga bank account ikoragwo ĩrĩ free ngoma ndendaga gũtukanio tũtiendaga gũtukanio na kĩndũ kĩa mũndũ na rĩu icio harĩa ũkuonoria laini ĩyo ndĩtũmĩkaga wabatara nĩ tũkuonio ũrĩa gũcigucia aratũma caitani ũyũ mũthũ kĩũra 500,000 amwĩta kĩũra tondu nĩ agĩrĩirwo kũrũga kĩũra rũga andũma 500 nyũkwa aikie laini-inĩ nigetha arĩa nao rĩ matiendaga gũtukanio na kĩndũ kĩngĩ na tondu nĩ twenda mbeca ici igũteithie rĩ ithuĩ twendaga gũkorwo na akamũria kana nĩ arĩ akaunti ĩngĩ ũyũ akauga ahũthagĩra ũyũ ya cooperative bank account ĩyo nĩyo ahũthagĩra rĩu akĩmwĩra atĩrĩrĩ ndĩrenda ũbuata instruction enda kwa simu yako chukua simu sasa simu yako ni button ama saitani ginya leo button ni kamulika mwizi ama ni ingine smartphone ugarigwo ngoma amenyeire ku horo wa thimu ne PA wako kana ni ngoma mara aneirwo akere saitani uramwira ukona ukona simu ya button ama unatumia smartphone agakiuga kama ukona na smartphone agakirwo athie kwi menu ya M-Pesa agathie agakirwo hihinya laini ya mbere rauga ati send money withdraw buy airtime auga ngeneke lipa na M-Pesa ahihinye akihinya akirwo imesemaje pochi la biashara agakiuga uria yauga akerwo pay bill
akauga akerwo uga okay Saitani oyo horo wa thimũ ĩ auga okay rĩ agakamwĩra enter business number akerwo finya hii muthuri ni arenda agetia akahihinya akerwo weka pini yako pini hatuna haja nayo weka pini yako kisirisiri na the amount ya mbeca iria urenda go transfer muthuri akionoreria ngoma ciothe ni akona ni ngoma nayo ni ngoma mundu nayo ni ngoma ya biũ na ni ngoma mundu akitukiugaga yo ni ndiũ ni ngoma ĩrĩkũ iranyitire nĩ nĩguo andũ maugaga ni ndiũ ni ngoma ĩrĩkũ iranyitire ndireka ũguo ndirekire aronoria ciothe koguo ni anyitirwo ni ngoma onoria ciothe rĩ akirwo thutha wa ndagĩka cigana ũna rĩ angarie kwa account yake na rĩu rĩ Rũci andũ aya agũkoni matanogaga magũkĩnogio nĩ ndũ tondũ kũrĩ andũ aritũ magũkonwo ĩni na nĩ andũ very tricky na nĩ andũ ogĩ na nĩ andũ mathakagĩra andũ psychology na nĩ ogĩ mũno no rĩu kĩrĩa namba icio marutaga kũ cia kĩ icio cia kuhurira andu tondu riu natiga no cio ha ngoma gukireo na aya tugaga me guku thai ici kimu ri ta ngecira namba o yothe haha wone wahura no ekuoywo ni mundu aca andu aya mekaga atiriri Rũci igua mundu ni akuhurira agwita wewe ndio Rũci njuge ritwa riu ringi riaku mukere iria mbeca mukere wewe ndio Rũci mukere ID yako sininye mundu ucio ni abagain trust koguo ena details ciaku kuri handu arutite details ciaku riu kiuria na gikiria turoria marutaga details iciko niguo na idigagwo tondu hau thirikari ni bataire kuingirira tondu ndireciria nie na meciria makwa na knowledge karia ndina na ngoma ciaku yaca tangĩgwire uti mundu taciri o mundu ni arito koma twake kuri uguruki na kuri ngoma ngoma ciakwa iranjĩrire atiriri uguruki na ngoma itite tofauti by the way ni tureta mundu uramenya ndeto icio tutaririe wega uguruki na ngoma ngoma kaingĩ tugaga ni maundu macio ma rĩera-inĩ tumetaga spiritual spiritual ngome nicio tugaga ngoma no uguruki no ikanie kiundu tu uguo kuringana na hakiri ciaku alafu riu kuringana na ekitukiuge ka uguruki kana kauge kanini karia ndinako ni mabuku maya nona Rũci ta riu ukiingira guku studio kana ukiingira guku kambuni-inĩ ĩno ya Sky Cable wathi harĩa reception no ambaga kwirwo uihurie ibuku riho waingira thaa cigana ukandika ritwa na umire ri ukuma ri na namba ya thimu no kiuma ningi ugasign no uma tungiaga kuiga mabuku macio wega ri tondu andu aingi ni mekaga uguo kundu guothe uraingira manyumba mothe ri manyumba mothe uraingira ni ukoraga mabuku macio no nginya wandike riu kiuria kiria kinene aria magirirwo kumenyerera data iyo ri niene kambuni na mamige handu safe no riu ungiuria mawothi meni ri kana kitumete guards aria maikaraga haria mirango-ini ona ni maheao kanyamu nigetha maneane mabuku mariku riu nikio koraga andu acio ikara thi akarora namba ya Rũci akona ino ni ya 22 yaku ikoragwo ri ni ya gatene kidogo 21 0721 makamenya most probably uyu ni mundu ucio thimu ikorete tiwe wakora thimu koguo ni kumukora imukorete koguo uyu no akorwo ni mundu mukuru ndaramenyana na maundu ma system wega makamukoni na matinogaga tondu o hari andu ri hurira maigana ona ri
hatikwageri atatu marika atia marioya marikoneka koguo na mafuku ma M-Pesa ndikioi ndikioi kuria matwaragwo marikia wira tondu tene ni macokagio kuria wa Safaricom no riu thaa ici maticokagio niki ta uria maundu magithia guthaia andu ni guthaia na kumenyera ni mekaga uru muno ni magirirwo kuoyaga mafuku macio tondu nimo matumaga andu matinde makenyarirwo tondu we waheana data yaku ritwa na ID na mundu uyu agugwita wega muno wambe ungi kindu gitagwo trust riu koni mani kindu athakaga nakio ni trust tondu ni mundu uraguthoma akamenya tauni ucio mwanake ucio gwarathia akihuguraga ni mundu mugeni kana uguo arathia akiroraga manyumba ndaramenya hari arathie kana ni ona akorwo ni aramenya ri ndaikarite ihinda iraihu no hingo riu aramenya koguo rucio uguo niguo andu makonagwo na noguo kwendelea gukonwo koguo muthuri waku riu ni agikonirwo muthuri ni akonirwo 5,000 na ahurira shaitani ringi na mbeo ndingirire shaitani ni ambukire na thie ni ageire ni akani acokire kuria majini kuria irie ni acokire muthuri aforwo mbeca ciothe bengi agikinyira gutonga no ritirari ni ngomeo tondu arakiuga niguo turauga araugaga ndiwe ni ngome iriku iranyitire uria nderwo noguo ndirekaga wari uhoro wa nyamu ici guthii ukiandikaga handu no gatiga gibande ngakorwo na ni ndekwo ngero iyo ni waririkana hindi ya Westgate Westgate Mall riria yahuritwo bomb ni itoi cietagwo itoi riu ni ndi handu kamucemanio-ini ri ndi ndadora mucemanio-ini wale kiari kiama kia tungatiri no ndugakinjurie ndagirite ki oko ni kumasava wake tondu ndingihota kuhunjia no ndui wakinjuri ni kweria ndikindekaga hunjia ungiakwira mundu uria wekaga ri umutigagira rumu ya gwiciria riu kiria wewe urenda gwiciria ri kuruga ndarugaga wenda kwakwo matoro wenda kuigirirwo mahua riu tondu ndona njira ndekaga uri riu ni ndukire kitu twari kiama-ini kia tungatiri toko ndakiri secretary wao nyama na tondu kiama kiu ri ndungioya thimu ungihurirwo ngiona my brother uria bishop ri etagwo Sira ri Sira Mukere bas ahunjagia kurio thaya ri akoragwo thaya na tondu ni mugi ri angihura rita ria mbere ni mundu thomdi angihura rita ria mbere ona ndunoya ri ndangihura ringi etiguo na towe o mundu wothe ungiona ni wahura hatakorwo na ka emergency ndwageire ni kuhura ngiona ni ahurire muno ngiuga atiriri reke njigirira igana nyume ngari na brother either ringi ni gukue kana ringi kwina thina urathie na mbere no nie ndiramenya ndaigirira igana ri we mwitikirie kuma nja ni fine riu ni fine ndathie ndanyita no ashikani ngiruta igana ngigirira ngioya thimu ngiuma nja makiu gia tungatiri kena atungatiri oge nie ndauma nja ri ndiciritie ni we arahurana namba yake no ni andu angi maranjuria wewe ndie Rose Mukere na namba ya my brother riu megicagi gwitu no mareita anti-terrorist kaine terrorist ngimoria nyinyi ni akina nani makinjira wanadiru na wahalifu wanadiru na wahalifu ngirigwo kaide muhalifu ngimoria huyo ni mimi makanjira we ni Rose Mukere ngamwira namba yako ya kitambulisho ni hii ngauga kwenu ni gaikundo gakindu ngauga akakijiji kanaitwa Gikira ngauga makinjira megwitu nja na gikari kia DCI kia antito ya kibeba anti-terrorist kia kubeba terrorist koguo ri uria wakape one anti-terrorist magira terrorist magira gitoi
magera gitoi no riu ri matire no hoti wa gukorwo makimenya namba yakwa no ni moe detail ciothe no namba ndui matigo gikorwo moe matioi ngimera mimi si ndire terrorist makanjira ati utasemea hiyo mbere ya koti riu ri niguo manengeire my brother makinja andu aya meguku gwitu niwe mare na riu niwe maretha kidige kuhika ruo niwe magukite gwetha ni wewe mamegira ngimwira ati ndukimanengere namba ndukimahe namba yakwa matige gukihuthira yaku nigetha tondu manjira tucemanie na Robbieria rucio koguo we ugwiciragie ni konimeni ni no ni ndaigwa riu ni my brother daria nake anjira meguku riu rugano ni rwagaruruka ni borithi na cie guku mucie nginya baba ari o hau ngimwira tane baba njarie nake akenjira rucikari kikurathie na mbere ngimwira we tiga kumaka ni tukundiru na andu aya tondu uguo marauga ri tiguo kuri riu ni muciari no muciari ni ekirirwo pressure ngimwira we ndukamake riu makaraga makahurira na namba yao makanja ukumbuke kesho tukutane na Robbieria koguo riu ni anti terrorist niyo akia biu no nona riu detail ciakwa kuria ciaumire ndioi guku turaririria mabuku one either ko kana ki register kana ki maundu ta mau ku neanaga ibandi ni mahananagio niguo riu ni ndacoka kiria-ini ri mucemanio ahunjia wathira ngimera atiriri ni ndahurirwo thimu ati kwega ni andu mareita anti terrorist na mauga rucio ndoke kundu kuretwo Nairobi area by the igiri ngorwo nginyite ho makiuga ndugathi uri wiki acio no makurage any time ndugathi no riganire tugathi o ithuothe uratuona na mundu ngari yake tugakumagaria haya ni riu ringi kiina ndambika gicanjama ni riu ri nona andu akwa ni manjira tucemanie kuu muthenya uyu ngi rucini ri ahunjia moragia gukakiari na makari mare ngari ciao raini matwarite muharifu haya ketwikire gita ketwikire DJ Afro Echo duke DJ riu by the igiri mwale DC o matakinyite mwale Nairobi area twari Nairobi area kuu thiini tumetereire riu ri makariga kwatiriri ngona no mari kaguoya kao ruci gwiciria rugano ruru ni ndarunyita ni ruria rwatwikite we terrorist no ni ndangandikwo magatheti-ini ngicambithio gwicambithio ukiandikwo magatheti-ini huragirwo nginya ni itoi cia Mombasa cinjirage congratulations we ni mmoja wetu wewe ni mmoja wetu hatujaiona mama kwa hii gang dari kana rugano ruu na ni mariria wetitwo terrorist ina makandika uruswe mwimbaji maarufu mwimbaji mashuhuri wa wimbo ndugatengeranie na ina makandika into bracket by the way rwimbo ruru title ya ruru etagwo atia ndukarakare ndarathimwo ndukarakare ndarathimwo na makandika into bracket koguo mwaka kumenya Rose Mukere ri mumenye ni uria uinite ndukarakare no ni mandikite nginya Rose Wachanga we ya urigetha jambe pio okay riu turatwarana na rugano ruru haria turauga document ici tutigaga oguo ovyo one nicio ciekira Rose nicio cianjikia thina-ini no riu wari terrorist wa tapa na riu ri kuria riu nduthikiririe namba yakwa ya thimu ri neria ya gitoi kiria ri kiregistrate na ritwa riakwa ri itiratwarana ni wanyita i koguo kiregistrate na namba ingi no maritwa ni nie majina ni yangu koguo ni mahotire andu aya mareita anti terrorist ni mahotire kugutrace namba riu ni matraceaga document cia kwa Rose niku ni gaikundo ha gakindu ha gikira koguo ni makuhota guthie no namba iri yari ya gitoi-ri ni akuire ni oragirwo no ndiraingira ari umwe wari akwiriire kuu
Westgate koguo yo ndiraingira koguo no maritwa nĩ niĩ koguo uri omware matu bagayo mahothirirwo ndirauga aria mabomi aria uri umwe wa aria mahothirirwo ngugaga turauga atĩ ndarĩ kũu thĩinĩ ndirauga uri umwe wa aria mahothirirwo nĩ itoi cia Westgate tondu riu moka-rĩ makora okay moka-rĩ makora ũrĩa buatĩte nyumagarĩtio-rĩ mokire na marithiti mao makiuga Rose Mukhele nani ĩtondũ tũkĩrĩ andũ aingĩ makĩrwo nĩ ũyũ ni fuate ujue makigeria kuga ati ujue hiyo ni mafuta umepeleka ndani Mufarithi akiuga atiriri koti haijui mafuta koti hapana akishikwa na sheria akishikwa na hatia koti haijui mtakuja kumwangalia ndani wewe ningefuata ngekeiga ciarie ngaro ndio ria ciumbitwo no ni kunogio ni andu na karugano gaka ndu tukarikia muhahe uyu no gakari karikie geria ugasamaraize gatingi samaraize katone kanene haya no ni tugakoerera the next no riu ni ndatwarwo rumu ndaingirio rumu riu kuhonjwo muthikiriria wa Sky Cable TV Rose ari umwe wa aria mahuthirirwo uru one ni itoi iria cia bombire Westgate na rugano ruu rwari rwa mwaka uri ndingiririkana ni rugano rwari all over 2015 rwari all over tugucoka mabuku-ini tuone rwari rugano rwari all over news na rugano ruu Rose ni akarikiriria next time muhahe uyu ungi ukite koguo stay tuned ni undu wa interest ya time tukwamba kurengera rugano ruu hau tondu ni ruthaka rwina kieha no ni very interesting tukariganirwo subscribe kora ndo ikuga ritwa subscription ni wetane dia miwi omuthi akarure mini rurituhire nikate aria ni biro ni kuga ritwa kuorohio koguo gohio na ni kaindi goka nae mwaini ringi utarite koguo gohoio ndio ko yakuria rikuo kurare mathina mamwe ndi safi ni ndimakagio ni kuria riu Rose ri muhae rimwe ni utukuaga nginya hakiri na ni tukoragwo tuhetwo mathaa manini muno ni producer witu ngwiciria ni tukwaria nake tondu ndeto citu ni cingihaga ithe ndukiugire rwihaga rukirika mambura mahitanaga makirika koguo ni tukuhoya ndagika no ni ndirona twina ndagika tukoragwo tuhetwo ithaa rimwe no ndirona twina ndagika ciganona muhahe rimwe ni utukuaga riu ri ndeto ici ciothe ciumire urari Kitui na nginya oro wa Kitui ona tutinaria Kitui uria gwetagirira rugano rwa Kitui ri aikari o mitambo-ini next mpapi na ndi ndirari happy birthday ya kana fane ngano icio ciothe no tukarikie next time no Rose ari kiuria ngwenda kuria atiriri kiurizo ulisa utajibio kuna kuchapwa na kujifichio ndio inalingana umechapwa na nani kuna kuchapwa na kujifichio alafu utikandere ya nyire yake eti kuhurwo ndahurirwo ni kwihithirwo nikuhithukirwo ni thu ya gwakwa ona nwe tithwa ati ya kiria ni bibi ni tigure uri akiga ndi iragetwo thu ya gwakwa atende leo kuna kuchapwo na kujifichio riu ni ehithirwo ni thu ya gwake koguo ko ari awia ndangionire ngangambute kuni kuhithukirwo rimwe na ahithukirwo ni kiekite tondu ndungihithukira mundu wa uguo
Hayo ucio twari ane ndatarĩirie koguo mwĩroreri oyo nĩ ũngĩ wa mbũrũthura mwĩroreri angĩenda kũmenya mũndũ ũcio wa aingĩre YouTube subscribe erorere rũgano rũu rĩu niĩ ndĩrarĩ birthday ya kana Fanny no tutinakĩhota kũrĩkia rũgano rũu no harĩ kĩũria ndĩraigua gĩkĩhĩahĩa ngwenda kĩragũcina ta mwaki andũ nĩkĩ gĩtũmaga andũ thikũ ici mage gũikara ta mũtumia ũcio miaka mĩingĩ na nĩtũiguaga Rosi rĩu mũndũ ta Sarah atuĩkaga agĩire mwana na 99 kau gakĩrĩ kairĩtu hĩndĩ ĩyo mĩaka ĩyo 99 ĩni ona thikũ ici tiga rĩu ũcio wa magego ndaigua nĩndĩraigua karĩ kairĩtu nĩkĩ rĩmwe no ngeragia gwĩciria outside the box na no ngorwo ndĩ wrong na no ngorwo ndĩ right ngĩra mothe nĩ kwĩra ndĩreira koguo na kũgeria gwĩciria gwakwa rĩu ĩyo nĩ ti opinion ya andũ nĩ mũrũgamo wa Kim nĩ opinion yakwa na we rĩu ũrĩa ũngĩka wĩta Rosi nĩ gwĩtĩkanĩria nayo kana kũregana nayo mĩarie njigue rĩu karĩ kairĩtu tondũ wa rĩrĩ na meciria makwa angĩkorwo mũndũ ta Nuhu maikaraga ambĩrĩirie gũikara mĩaka 900 tũgĩũka ũguo rĩ gũkĩgĩa angĩ maretwo atĩa mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno etagwo Methusela arĩ na mĩaka igana akuĩanga mĩaka 900 ma kĩndũ andũ nĩ makinyagia 900 we na karĩ kĩgwathire we no rereirwo kanitha-inĩ tũtiathomithagio hau Sunday school ndũĩ mwana ũrĩa mũkũrũ mũndũ ũrĩa mũkũrũ mũno wanatũra thĩ etagwo Methusela nĩwe wanjĩra agĩtagwo Methusela Methusela ikarire mĩaka 900 thĩ iyo nĩ mateso akĩrĩ comfortable arĩ comfortable arĩ comfortable wewe ndarĩ na problem kĩrĩa tũrauga nĩ life span nĩ life span yathire kĩnyita nĩ ndĩrona ta tũrogitwo rĩkĩra-inĩ ĩyo ndona yahenũka na nĩguo rũgano rũrũ mũraikauga kiu watwĩrire araika harĩ wĩtagwo atĩa Katerina na Magwaya nĩ yaku mogite magũkũgũtha sirapu nĩngakwĩra mũndũ wa gũthirwo sirapu nĩyo mũhunjia best yakwa we are begging for more time because we have a lot to say rĩu rũgano rũu rwa mĩaka ĩyo ĩngĩ nĩtũkarĩrĩria nĩruo tũkanjia naruo tũkambia naruo na rũrũ rwa mũndũ kũgũthwo nĩ ũguo wagweta Magwera nĩkũmũgwetera Methusela koguo Sarah nyonaga arĩ kairĩtu kanini no nĩtũgatarĩria ngũrehaga rũgano rũu nĩ ũndũ wa gacũcũ kana ndirenda gũgeta gacũcũ ndĩrenda kana Fanny nĩtũkarũrĩkia rĩu tondũ nĩtwetereirwo nĩ kamũcere ũguo na avocado ũguo nĩ kanyamũ tũrugĩirwo nĩ mũndũ gwĩtwo Damsey nĩ kamũcere nĩ gakĩ na kanyama na kamit gũkũ kanyama gatiagaga ũtiagaga no njigane ũguo kweri Sky Cable atarĩ na kĩndũ nĩ kangũkũ nĩ ka thamaki nĩ ga samaki anyway mwĩroreri wa Sky Cable TV nĩ tũkuoya kanya gaka twĩna Rose the Praiser gũcokeria ngatho makĩria na nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ na gũkorwo ũrĩ supporter witũ wa gĩbindi gĩkĩ gĩtagwo Mũhahe wa Rose na Kim na gũkorwo ũrĩ supporter wa station ĩno ĩtagwo Sky Cable TV Kenya tũkoragwo YouTube tũkoragwo Facebook kũu no ũtuone na ũngĩigua ũgĩteithio nĩ mwathani rĩ na tũgũrĩre kĩndũ no acha tũgatũgũrĩre kĩndũ namba itũ ya thimũ ĩ hau page-inĩ ithuĩ tũtirabatara kũgũrĩrwo kĩndũ nĩkĩ kimũrathũkia kakara yakwa tũtigũthĩnia mwĩroreri witũ na kanyamũ ithuĩ ũrĩa tũngĩmũthĩnia tu nĩoe thimũ yake asubscribe ahinyinye kauga gatune gatuĩke black athiĩ kũrĩa gwa Facebook ahinyinye nyamũ ĩyo ya blue yandĩkĩtwo follow na acoke like followers na ngĩigua nĩ agũtwĩra kaũndũ rĩ ndagĩtwĩre nĩ auge na nĩtũkũmũcokeria ngatho
Rĩu rũci-rĩ, time yetu imeisha kabisa. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tutanarĩrĩria. Ndeto irathothoka gũthothoka. Hivyo. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩngagũtarĩria Sarah arĩ kairĩtu nĩkĩ. Na nĩndagweta Methusela. Koguo stay tuned mĩtambo-inĩ ya Sky Cable TV Kenya. Yes. With those few remarks. Until next time. Welcome. Stay tuned. Thank you. Yes. Yeah.